Mareto kuhaririirie kiriribe hwaini. Andu 43 nio moragitwo ni muiyuro Nairobi, makiria ya 3,000 magithamio. Anafanyanga kazi Tika, na alitokea Tika akikuja mpaka town. Hiyo mafuriko yenye ilikuwa ndio alipatikana Uhuru Park kama imepotesha maisha yake. Ni yeye tu ndio kijana yangu wakubwa, sasa ndio alikuwa anategemea, sasa ndio alikuwa ameanza kazi. Sasa mimi sijui vile nitafanya kutoka hapo sasa. Mere 25 yari moragitwo ni mbura Nairobi City Moshari. Gokinya mugunda ri turaiguire tanauga mamu motiume na mwaciana tuonete gikuona maitho tuonete gutiri undu ungi tondu ni thathira cio tuko na tuonete tuti no teithio gitungiteithika. Migunda ya macani gutuagwo ni mai uthaya micikihirie kiagagio. Turigagwo atiri guku gatundu tutimenyaga mundu uri utwaraga andu guku no guku bithi no twiciragiria ni kuri mundu utwaraga andu guku tondu ciana ici ni nyingi muno guku area gatundu kamaragitwara andu matoyi bara na tithigari ciana cia kuma na gicagi igatwarwo ikaneo micingari nindua no horo ucio ti mwega. Na bamĩrĩ 30 gatundu gucaya thutha wa anake ao kũrĩra mbara-inĩ Russia. Ni tariki 8 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 njitikiria ngunyite ugeni muthenya wa umuthi uria atumia makoragwo magikungwirwo haria thi yothe ya ruma na kuri atumia aria metikira kunyitania na ithuthini wa mutamburuko wa mohoro ma kiririmbi nitwa mukungwira rita riakwa ni Makarura Wanyuto muteithiririe na njira ya ciako ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati gicunji kia aikari aitura ria Gitwiga uthaya kiratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mutaro wa utambia wa mai thitima ya agura gukorwo ugitwika na kumomokera migunda yao na micii yao. Kuyura kwa mutino ucio kurakuruhania kuhovakania gwa gicunji kiaguo itura-ini riu undu uria ucungireirie aikari aku guikara na hahu ya kuvanirio ni mai ma mutaro ucio maria nginyagia ndagika ino mathiete na mbere na guitika. Kama wa Mwangi atinda itura-ini riu na ni uratuhingurira na riboti iyo. Neo mbica iria tungite maitho ma aikari a Gitwiga ruci-ini rwa gukia kiumia thutha wa utuko wa mutaro uyu wa gutambia mai ma thitima ya agura kuiyura gukira na mai maguo kuomokera migunda na micii yao. Mucii uyu wa James Mwangi uria niguo hutitio na njira nene gatagati ka micii kenda iria ratungirio maruru ma mai macio ugitiga Mwangi na nyumba yake magitara hathara ya mamirioni ma mbeca kuona gutiri ona kimarahotire kuhonokia. Giki ni gikuona maitho turonete tondu riria mai macio marokire ona kinya nyau yakwa ndio kuri yathire ndaigure yakaya otha icio cio tuko riu ona ndire nao ndikugeria kinya kumita ndiramiona riu uguo twari handu horu muno. Mai macio magikururia macani maria marari njira-ini yamo ari ni amwe na thara na irio iria irahanditwo gatagati ka macani macio mutino-ini uria aingi guku marauga uramacuneirie muromo-ini wa gikuo. Thita mwanake wakwa ni araiguire mururumo na aratwira tume aratwira ka tuthikiririe mururumo ucio ritu wa mbura twamwira tauma ithuĩ turaumire no arauga reke njuthiririe gukinya mugunda ri turaiguire tanauga mamu motiume na mwaciana kuri macani ni makonye kuguti gucoka macani ringi na ndangiruta wira wa kuhanda mangi tondu riri kuu ni tiri ni mukue na nyumba teno rona ya muthuri ucio uma haha na ingiire haha kianda igiri ciurite mai na ni nduka na miberethi ingire kuria ya mai iyo nayo ni mituthange othe igathira twaikana hahu no kulaura na thiini wa kanaro no rugongo rwayo ri haina demu iri honene ira blokire riu twaikana hahu muno tonondeka kugwa gitwika ri ringi kogwa andu aya magirie gwicihora handu hariku haria. Na kuona mutaro ucio nduri uratherio na mai maria mahingireirio haha no marathie na mbere guiteka na micini. Aikari aya riu maraikara na hahu ya mutaro uyu kuremererwo na gutwika ndagika o yothe
na gucungireria hathara nene gukira ya utuko wa ira. Na kana weno twanateta ni undu wayo muno makiria tugateta muno tondu yana twika ringi ono konde na itwika tarire inene yana twika ringi na tugateta niyo de tuteithagio undu kana no hathara iraturehera tondu mwarora nginya migunda nginya nyumba ni thukangie na nginya matunda turahandite ine maovakado thara ng'ombe na muthuri uyu ya kurutira ku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa mbura ĩrĩa yathandanire ũtukũ wa gatano nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka. Gũkĩrĩkana gũkinyagia rĩu andũ 43 nĩo makuĩte gũkũ andũ makĩria ma 3,000 magĩtigwo matarĩ na wa gũikaro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio na gũthũkangio nĩ mũiyũro ũcũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na gũthũkangio kwa nyũmba, duka na ngari. Na kuria makanika mwena wa Grogani Nairobi, amwe arĩa mahutirio na njĩra nene amu magana ma ngari iria matũraga ciahobanirio na ikĩihũra maĩ kuria ngari imwe ciathererio nĩ maĩ maya na gũthũkangio. Na toria Kate Muthoni aratarĩria onjoria aya rĩu matigĩtwo na hathara oro hamwe na gĩbarũa gĩa gũthereria kuria gĩko kĩa maĩ gĩakorirwo gĩkĩmatwara. Koigere thutha wa mbura nene gũthandana na gũcũngĩrĩria hathara ĩtarĩ yonekana rĩngĩ na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩu makanika a ngari a mwena wa Grogani Nairobi matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũgeria kweheria makũmi ma ngari iria ihobanĩirio na kũiyũra maĩ. Kuringana na onjoria aya matũngĩtio hathara matarĩ mona rĩngĩ amu rĩu matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũruta maĩ nduka-inĩ ciao, na oho mathũkangirio nginya macini cia wĩra kũrĩa ngari imwe maugĩte nĩ mararĩkĩtie gũtura ĩndĩ irakururio na gũthũkangio nĩ mũiyũro ũyũ ene matacigĩrĩte. Magari zetu tulileta hapa kwa godown baada ya kupigwa rangi zilale hapa, lakini kufikia jioni tulipata tabu. Magari zote zilikuwa ndani ya maji. Paka leo ndio tunajaribu kuzitoa. Kama gari iko ndani ya maji kama hii, injini imeharibika na gari yenyewe ilikuwa imepigwa rangi imeharibika na electrical part of it pia sehemu za wiring pia imeharibika. Na kwa mwena wa South B magana ma aikari matigĩtwo matarĩ na wĩikaro thutha wa mũiyũro wa mbura ĩno kũhobanĩria na gũthũkangia nyũmba ciao. Vitu zimeenda na maji. Mattress nimezianika, sijui hata kazi takauka. Sasa ni kuomba mali ya kulala. Na kuna watu wanakunyima, so mimi naomba tusaidiwe. Nguo za mtoto. Kama mtu anaweza jitolea pia nilete nguo, mtoto wangu ni wa wiki, nimemzaa juzi. Bado naumwa, kama mtu anaweza jitolea anaweza nisaidia sana. Kuringana na riboti cia rũhonge rwa Red Cross, andũ 43 nĩo makuĩte gũkinyeria rĩu kumana na mĩiyũro ĩno kũrĩa kaunti 16 ihutĩtio na gũcũngĩrĩria andũ matanyihĩire 845 matigwo matarĩ na wĩikaro thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio na gũthũkangio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kumana na uthuthuria wa Inooro TV, itura rĩa Gatundu rionekete gukorwo nĩ rimwe rĩa matura maria marĩ na andũ aingĩ muno mathiĩte bũrũri wa Russia, ama magacoka na angĩ matirĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. Jenga wa Wambui ekinyĩte itura-inĩ rĩu na kũharĩria riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa anake mekoraga njama-inĩ ya gũthiĩ Russia bara-inĩ na angĩ makahonoka na gũcoka Kenya, na rũgano rwa kũmakania bamĩrĩ Kĩhĩri Gatundu itigĩtwo itarĩ na anja ya kũrĩa andũ ao marĩ nginyagia ũmũthĩ. Kwa haraihu matura marĩa marigicĩirie taũni ya Gatundu maroneka mahorerete, no mĩciĩ ĩmwe ĩkirĩte nduma nene, ciũria itarĩ anja. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩtũkinyĩire nĩ atĩ makĩria ma bamĩrĩ 15 kuma gũkũ Gatundu itiramenya anake ao mathire Russia atĩa, amwe ao matekũmenyeka meko nginyagia rĩu. Turacemania na Ndung'u Ng'ang'a, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 34 ũrĩa ũratara thikũ Kenya kuma ehonokie kuma Russia, na ũrĩa rĩu ũrateithia nyina
kwendia mukawa thutha wa kuiga thi mishinga ya Russia. Tugetha handu tungiikara thi atutaririe uria maundu maya mambiriirie na uria ereirwo wira uyu ni murata wake. Usiambie mtu, hata hakuna mtu atakwambia hivyo. Sasa ni yenye nilikuwa naona nikiambia mama yangu hata kubali niende. Juu hata kuna siku alikuja nikiwa nimeenda town kurudi akaniuliza, umetoka town na usikue unaenda kupelekwa Ukraine? Kwanza alikuwa anasema usikue unaenda kupelekwa Ukraine. So nikajua ashachanuka, lakini hajui kama naenda. Kamwambia hapana, mimi siendi. Hadi dakika ya mwisho hawakuwa hijua. Ile tunafanya usikio unataka kwenda huko ni hii pesa kwanza bonus. 2 to 3 days ukifika Russia utakuwa umewekewa. Alafu salary ni 280,000 per month. So ukiangalia hiyo, ukifanya hiyo hesabu unaona by the time namaliza contract ya mwaka moja, juu contract unapewa ya mwaka moja, itakuwa nimejaribu kusetu kidogo hivyo. Ama hata hii kunihit ati naenda vita. Mimi tu nilikuja military ni kazi ya wanajeshi, like vile tu unaona mtu ameenda US ama country zingine na NGO hivyo. Arauga mbere ya visa yumite abire gukomborerwo mukawa munene Nairobi kuria ariaga na kanyua oetereire visa yume. Tunaongea na Telegram. Sasa ile ule mtu anafanya nikwe na trust huyu jamaa, huyu mwenye ameniambilia hii kazi. Juu hata yeye naona anaenda, tunaenda sisi wote. Lakini yake agent mwenye anatumia si mwenye mimi natumia. Hata alikuwa ananiambia wamemweka sana, anataka kuongea na huyu aende na huyu. Sasa kwa bahati mzuri visa yangu ikitoka na yake ikatoka. Thutha wa thiku mugwanja visa yake ni yarikitie kuma, no ya muratawe ni yaumite mbere na agathie Russia, no agika maya mothe ndaigana kwira aciari yake. Ni rugano rwa keha ndakorwo ngimenyithio riboti yo nituko tukimiamukira wega na njira ndaya ona ciahanda wega thaa 3. Tugithi na mbere ni ati gwatinda ituria keha nyumba-ini ya kuiga miri ya City Nairobi riria family iri 15 iguthiete gutambura miri ya endwa ao aria marakwirire mwaraho-ini wa mai uria urehetwo ni mbura nene irikoretwo ikiura. Aingi ao ni moritie thirikari imateithiririe na mibango ya mathiko tondu uyu ni mutino uramakorire hi na hi, makiuria thirikari ihikage mibango ya kurigiriria mitino teno. Gukinyagia riu miri 25 niyo itwaritwo City Mortuary, no 15 niyo itamburitwo. Muriki wa Muchoki ni utuhaririirie riboti ino. Family iri ikoretwo igietha endwa ao thutha wa mbura iria yaurire gatano ikinyete City Mortuary kaunti-ini ya Nairobi kumenyekana ni ku andu ao mari makihimbanĩria na ruo na maithori. O family iri na mwihoko ati matigukora mwendwa wao kuo. Family ya Rose Akamuran kuma Bungoma kwa muhiano yuma na ihoru thutha wao kumenya ati ni kuo mwiri wa mwendwa wao ratwarirwo thutha wake kuoneka oragitwo ni mai. Na nimekuja hapa kwa mortuary, identify na nimeuliza mortuary attendant, wanasema walimuokota Uhuru Park. Sasa hatujui vile serikali inatusaidia na ameacha mtoto wake. Kuna mtoto ninaishi na yeye. Ni mamendereirie waki wa barabara uria ukoretwo gitabanio kaunti-ini ya Nairobi makiuga marima na mitaro iria tigitwo ni ene kandarathi ni irehete mutino uyu, makiuria thirikari igie na uigiririki. Hii mashimo wamechimba hapa matanel wafunike wakave juu, at least mtu anapotembea mguu ajue anaweza kupita. Lakini sasa wana walichimba na hiyo kitu imekaa tangu last year miaka 2 ijafunikwa bado. Garage ya Grogon ni kumwe gwa kuria kurahutirio na njira nene ni mwaraho wa mai. Family ya Edward Tuju igethana na muiretu wao uri utari uramenyeka kuri ari gukinya riu. Siku ya leo nimekuja hapa City Mortuary kutafuta sister yangu ambaye aliweza kutoweka. Hatujui kama amekufa ama amepelekwa na maji ama amepelekwa hospitali, bado hatujajua. Sasa tumekuja hapa City Mortuary kumtafuta na tumeambiwa yuko hapa. Ararutaga wira wa kwendia miariro mwena wa Grogon na aria mararutithanagia wira nake makiuga ni araragie na thimu na gutariria ugwati wa mwaraho uria wa magumire gatano utuku mbere ya thimu yake gucoka kuhora. Fika saa 4 nikampigia tena akaniambia, ai mtoto wetu kumeumana huku.
Nikamwambia katu na Mungu. Family ya James Moga nayo ndiramenya kuria ikwanjia thutha wa mwanake wao gukwira ngari-ini thutha wake kuma wira hwaini gatano riria mbura yanjirie kura. Walipatikana ndani ya gari. Mwenye walikuwa ndani ya hiyo gari na polisi. Na yeye ni kama amekufa, na inasemekana bila walikuwa wawili kwa gari wote wamekufa. Wamepatikana mwili mbili kwa gari. Sijafurahia kumuona penye yako. Pamoja na Mr. President mahali popote huko. Eka kiatu yako mahali tuko. Ingiza kiatu yako kwa hii familia, ujiulize kama ni wewe ingekuwa aje. Naomba tu usaidizi. Kijana ametuacha, yeye sina namna yote vile mimi naweza fanya. Yeye pia ndio sasa alikuwa ameanza kazi. Yeye ndio kijana yangu mkubwa na wako vijana wawili. Sasa ni yeye tu ndio kijana yangu mkubwa, sasa ndio alikuwa anategemea. Sasa ndio alikuwa ameanza kazi. Sasa mimi sijui vile nitafanya kutoka hapo sasa. Ikundi itari cia githirikari ni cianjitie mihango ya guteithiriria aria marageria gutambura miri ya endwa ao o riri honge cia thirikari cia guthaitira mitino na cio irathi na mbere na gwethana na miri makiria na kuhingura mitaro na barabara iria hingikanu. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tugithi na mbere ni ati family Kiheri mwena wa Kino matigitwo matari na wikaro thutha wa mwaraho kugumira nyumba ciao na kumatiga mari njararuhi. Gukirikana ona kanitha ithano na thukuru imwe ihovaneirio na guthukangio ni mai. Family ici ciraheo wikaro gya kwihumba gya kuria ni amwe aria mariganitie nao. Riu magikaira thirikari ihingure metaro ya giko niguo mai mathie matige kumarahira. Njoki wa Kamande ni acereire family icio na agatuhaririria ripoti ino. Uguo ni mwena wa Kina muhakini wa kontine cia Kiambu na Nairobi waike mithitrini riri aikari mehurene kiago kuwa hoi ni mara ho abura magumeire kurumira mbura yathi na mbere guthanda micini yao matigite matare wikaro ili ona gya kwihumba. Tumekuwa affected, kila kitu yetu imeharibika, hatuna uniform za watoto, vitabu, vitu zote, na tumejaribu kulilia MCA wa huku, tumejaribu kulilia chief, anakuja huku anatuongelesha vibaya matope, akituambianga yeye hana haja na watu kaji wa hapa, akona haja na barabara. Hata hizo barabara hajatengeneza, even drainage hajajua vile itakuwa vizuri. Sasa sisi tunataka serikali kuja itusaidie. Hata huyo wa matangi hatujamuona na hata hajasikia habari yetu. Sasa sisi tunataka usaidizi. Aikaitura rere ni matarire wagwa mitaro ya gutwara mai niguo tumite gukora maraho micini yao mai magetha gwa kugerera. This supermarket. The issue is that we had area that the channels for the runoff that were built, but they are very narrow. And we have been appealing to the county government through our church leaders. I represent the church in the area. We have 4 churches that have been affected. They are flooded currently. Aramari gainie ni makwete mareme ho kuri family ici mwikarire ure mararigo guthi na mbere nginyari. Gwakwa tutingeiganira ithuothe. Koguo turarara amwe marugamite amwe maikarite thi. Uria ngioria ni riri tondu cifo ni arari haha ri na arauga mai ma nyumba cia andu ndari na wira na mori ena wira na mai maria me farari fara niyo ya mucagurire kana ni andu ma mucagurire. Gukire uguo ni mehoete thirikari imatithirie gwaka na kuhingura mitaro ya gutwara mai nigo meherio ni mitagiko ino tondu mai maingirite na thina uyu wothe urehetwo ni drainage ti tondu wa kindu kingi ti tondu mbura ni njuru mbura ni njaga muno no thina ni tondu drainage ira cie guku gutire tugeretie gwetha drainage koguo andu aria tucagurite guku ni wega muturore nigetha muhote guthondeka drainage matura maitu magirire kuhote kugia na thayu mici hote guikara tondu angi ona aria magikomborete mundu na ngithi kundu kungiri mundu uria wi guku egugithie ku ni egwithama agithie kungi na kana kigura mugunda kundu kungi koguo ni wega andu maheyo teithio uria wagiriire. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Njoki wa Kamande. Na rivoti ya Njoki ni gutunengereria ihumuka ritu ria mbere tobe tuikirie ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Our bodies get serums and washes, but underarms only get
deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. We mwega, jitago Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Ndatũraga ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda, ngĩgũra, makĩne title deed ĩno na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Kumagara-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana lelelek yaratalale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. We muciari kana murutwo uretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya April na May 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira aruto itu mawira na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twina hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Every woman has a story. It was 10 years after retirement. Fistula ilinifanya hata singeweza enda kutembelea marafiki, singeenda popote. Coming from a place where people didn't believe in you because the only thing they thought is, well, after high school, ni hapo. I love to be a very, very big journalist. And sometimes all it takes is one conversation, one show to change everything. Mother-in-law has been my theater and it has raised my self-esteem. Nasikiza Radio Citizen. Nikasikia wakitangaza kuna camp. Kama sio hiyo matangazo mimi sijui. When we came here, I learned so many things. Tulikuwa tunapitisha hapo, tunaonyesha two things. I was like, I'd love this and I'd love to come back. To every woman who has been inspired, uplifted and empowered, we celebrate you. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day from Royal Media Services. Nĩ tacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ tarĩki 8 mweri wa 3 nĩguo mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũhunjia na gũthingĩrĩria ciĩgiĩ ihoto na mĩeke ya atumia.
ona gutuika kuhitukio gwa gatiba njeru ya mwaka wa 2010 nĩ itacukia ria bata hari ukuria wa atumia bururi-ini kwaga kumirumirira gatiba ino kuhinyo nĩ gucokeretie thutha mihango ino oho gwacogera gwa ciiko cia uhami wa atumia. Wangari Maria wa Muigana nĩ gutuharĩrĩirie riboti ino. Muthi wa kimabũrũri wa atumia ukorereire bũrũri hindi ugumirwo ni ciiko kihili cia uhahami wa tuiretu, njuragano cia atumia ona nginya ciiko mugaru na watho cia irua ria airetu. Wina atumia macokereire ndeto iria ciarĩ cia tene cia kuruithia twana acio maugere ibu. Mubunge mutumia kaunti-ini ya Nyandarua ni acakaite kuona ciiko cia uhami wa tuiretu cikiongerereka gukiire gutukire. Kairetu karoragirwo o riria kaingira na kwao no hena mbembe haha karanyitwo na kararĩpwo na karatinangio kĩongo. Mubunge mutumia wa Kirinyaga Njeri Maina ni orotete honge cia thirikari akiuga kuri na uregenyuku munene gwakinya ni kugitira muingi na makiria atumia. Ndigwiciria thirikari ni ikarite thi nekoya undu ucio no rito ni undu ndarora miaka ya hau kabere na nginya femicide cases iria ciekuo thaici trajectory iguru muno. Njeri Maina akiuga kiria kihotereirie ihoto cia atumia kwaga gukinyanirio ni gwikirira muhuthia maria mahetukitio ni gatiba ya bururi. Na ndigwiciria ruhonge rumwe rwa thirikari no ruhote kuruta wira ucio, no thirikari ni yagite gukua no rito na kuhakikisha ati nima ni turakoro na kihonia kia maundu maya kana mitigation. Ni agathiriirie kuhetukio gwa gatiba njeru mwaka-ini wa 2010 kiuga wari uhotani munene kuri bururi gwata atumia kuona gatiba ino ni yandanduriire atumia mieke ya utongoria. Thaici tukiaria ni tukoragwo na ite cia affirmative action na nie ndi mubunge muthure murugamiriri mutumia ni undu wa katiba ya 2010. Mubunge uyu wa Kirinyaga agiteterithia ati gukorwo na atumia utongoria-ini ni kuhete utongoria wa bururi uthio mweru wa uiganania na wa utongoria utari na muthutukanio. Mutongoria ndathuragwo tu ni undu ni mutumia, athuragwo ni undu ni mutongoria ena woni wa gutwara andu haria kavere. Oho agiteterithia bata wa atongoria othe kurutithania wira atumia kwa arume niguo gukinyaniria mawatho ma kuguna muingi gwata atumia. Na nikio tugaga nginya utongoria-ini wa atumia ni kuri he for she, ati mutongoria mundurume no arona nima kwina maundu gender sensitive maria mabati gukorwo makiroro. Tariki 8 mweri wa 3 oro mwaka niguo muthi wa kimabũrũri wa atumia, muthi urio kinyanagirio na muoroto wa kwigera kabiru maria makinyukitio kurehe uigananu wa mieke gatagati ka arume na atumia na kweheria mihinga ukuria-ini wa mwana wa kairetu. Ndirakungwira atumia othe na makiria atumia ma Kirinyaga County. Atumia ma Kirinyaga County ni atumia merutagira wira, ni atumia metumaga, ni atumia mari kio, ni atumia mekite maundu maingi na manene. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6.
Blue Band, a spoonful of difference. Haya, uragia, ira tole na doa Fahali Homes, na marajira ngure ni wekire wega, ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndategerea the site visit kithioko. Ni kama mogakwa, na marajira ate nyina wa Tabrinyo, aranyitithanirie brotinya, na rashigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umirae. Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahali Homes thimo wiigwe. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na kiria broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the way nacio ndigaru, kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Muthenya wa Jumatatu tariki 9 wetatu mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Alan Jenga kuma NIPS Technical College nderetini ya kothi cia mbeu njithi ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Hihi we hau ugetha handu ngĩigithia kana handu ngĩikara gũkũ mwena wa Naco Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩta rũgambi ũkũhihinya *860*280# na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. All of these stories I don't know you, honey. All of these miles on this Chevy, I'm crazy enough to all the days I've been wasted on you. You left the one you left me for. She don't let me, that's not me, no. Did you leave for good or I just can't go? Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra thĩinĩ kana tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ timu ya bũrũri ya gwĩthambĩra ĩrĩa yũĩkaine ta Masters Swimmers nĩ ithiĩte na mbere na kwĩnora thukuru-inĩ wa Crawford International mbere ya kumagara gũthiĩ South Africa thutha wa mwaka ũyũ kũnyita itemi macindano-inĩ ma mũthako ũyũ. Timu ĩno ĩrĩa ĩna athaki 17 ĩratanywo kumagara kuma bũrũri-inĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte gũthiĩ mũciĩ-inĩ wa Johannesburg kũrĩa mbĩtĩka ici igathanganĩrio. Athaki aya makiuga nĩ meharĩrĩirie kũigana gũthiĩ kũrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa South Africa. Athaki aya mongereire atĩ nĩ makoretwo na ũmenyo wa ũrĩa mũthako ũyũ ũthiĩte na mbere na gũkũra gũkũ bũrũri-inĩ na gũthiĩ kũhĩtana na athaki kuma mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika. I really appreciate my company, the Kenya Civil Aviation Authority, for sponsoring me. This is not the first sponsorship. They sponsored me back in I think October in the Zimbabwean Masters. Now I'm heading to George. I've been practicing in Diani and I'm very happy to be part of the team. They have been training. They're still training, as you can see.
So we are just here to wish them all the best, and may they bring. We sure that they are going to bring medals, not just medals, and also they'll bring honor to Kenya as well. We urge more people to come and to flag us off. I have been assisting the team with booking the flights, accommodation, and many more, and doing the administrative work. And we look forward to coming back to Kenya with more medals. Kirafu gya KCB na Kabras iratigire ifunganite try 10-10 thutha wa mbura nene iria iraurire na gutuma ngucanio iyo ya muthako wa gonya ya mbitika ya Kenya Cup yage guthi na mbere kurumirira mbura iyo gukorwo igitemana. KCB iranjiririe ngucanio iyo na miaki thutha wa kugea na try ya mbere kuitukira kuri Brian Wahinya uria urafungire mukwanjo wa penalty na kwa KCB utongore wa points 3-0 mbere ya Fidel Maina afungite try igi. Wahinya arafungire conversion na kwa KCB utongore wa points 10-0. Kabras mararutire maguru gunia thutha ucio na marage na try ya penalty 5 na maracoka kuongerera conversion ya point 2 mbere ya Eric Clantonia afungite penalty na kuiganania maundu mbere ya ngucanio ino kuninwo. We started our journey well. Bringing in these boys have closed a lot of margins for us, where we were and where we are now. So it's a matter of just bringing them in and letting them just blend in seamlessly without seeing the problem. But we like the way they're playing. We like how they've been adapted into the team. It is a motivation to us today picking that draw. The next match is Leicester Falcons.